Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Wangarĩ na niĩ ndĩ mũgũri wa iratũ gũkũ Gĩkomba. Gũkũ nĩkuo tũkaga tũkaruta ũboco witũ, gũkũ nĩkuo tũkaga tũgeyethera kĩrĩa tũkũhota kũrera ciana nakĩo. Rĩu ona nĩ kũmaka tũramaka mũno nĩ tondũ nginya kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ atĩ mũici okaga ũtukũ akaiya, agathũkia na akoraga. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno na twathiaga tũkauga atĩ tuokĩra tene tũthure Ruto nĩ atũnina, aratũnina tũkarigwo nginya tũgũthiĩ kũ tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ciana nĩ ciahinga thukuru, nĩ twetereire school fees, tũmĩrutaga gũkũ tũkũrora kũ? Kĩũria gitũ tũkoria atĩrĩ, ta rĩu tũrerwo tũthiĩ Singapore, ithuĩ tũtiũĩ Singapore, tũrĩ a Kenya. Singapore ĩno yake rĩ, ĩgũkua andũ aigana? Tondũ ũngĩrora rĩ, tũrakĩirwo thĩ na gũgakwo igũrũ, koguo tũrarĩ andũ aingĩ mũno. Koguo gũkũ aratwĩra tũthiĩ rĩ, nĩ tũrarigwo tũrathiĩ kũ? Ũndũ wa kerĩ, tũrona agĩthiũrũrũka bũrũri ng'ima akauga andũ marĩe kahora, nĩ marathuria mũno. Ithuĩ nĩ atũninĩra kũrĩa tũthuragia, tũrĩthuragia kĩ? Arenda tũthiĩ kũ? Kĩndũ kĩngĩ gũtirarĩ na notithi, tondũ tũrerĩtwo atĩrĩrĩ kũrakorwo na schemes makambĩrĩria kũndũ gwĩtagwo garage, na arĩ korwo nĩ marakire garage ĩ, macoke manyite andũ arĩa me haha ĩ, mamatware kũu gũkũ kũngĩ kũmomorwo. Rĩu ũtukũ rĩrĩa nginya indo citũ rĩrĩa andũ maingĩria mĩrigo rĩ, nĩguo kũrokwo. Tũrĩ aũ? Wanjikũ rĩ, tũrĩ aũ? Kĩu nĩkĩo tũrenda tũcokerie, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, agĩũka rĩ, okaga akauga atĩrĩrĩ, mama mboga ndiye anatolewa pale juu apelekwe pale, apelekwe, atolewe chini apelekwe pale juu. Saa hii ametoa juu, tumewekwa chini. Sisi hatu, si watu wa kubeg. Sisi wamama tunajitumanga, si lazima tukae chini tugojee wa wazee wetu watuletee. Si ni watu wa kujituma. Mimi nasungukanga huku na gunia kila mahali na sijaikosa kukuja siku hata moja. Saa hii tumekosa kukuja kwa sababu ya Ruto, na saa hii tunasema hivyo, tuliamuka mapema, tunaamuka tukisema tunasema Gikomba one term. Yes. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Kĩmani, na rĩu haha rĩ tũtirahetwo kinya notithi ya gũthama. Tũkũhũragĩrwo ũtukũ thaa 5 tũkerwo Gĩkomba gwĩ thĩ. Twarigwo atĩrĩrĩ, tũngĩrahetwo narĩ notithi rĩ, nĩ tũngĩreheretie indo citũ. Rĩu tũtirĩ gwa gũthiĩ, tũtirĩ tũramona gũkũ, na nĩguo twokĩrĩte tene tũmathure. Rĩu ithuĩ twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa macio mothe. Gũkũ nĩguo twethagĩra cia o mũthenya. Sasa, poleni sana, poleni sana. Haya, kama na nĩ ũndũ wa wa He marĩtwa njĩtagwo Veronica Njerũ, no nĩ ũndũ ũrĩa watũmakia mũno tondũ kwaria magĩkomba gĩkuĩte makĩria ma andũ mirioni 10, na tũngiuga andũ a Gĩkomba nĩ twarũgama na twauga nĩ one term, nĩ one term. Ruto akorwo oĩ ũguo family ta cia cia andũ mirioni 10 ũmũthĩ matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Tũinũkaga na mbeca iria tũrarĩa mũthenya ũcio. Ira ndainũkĩra na ciringi 300, nĩ marakĩrĩirwo gwakwa marathira. Ũmũthĩ arenda thiĩ thiĩ ngarĩe kũ? Rũciũ ngarĩa kũ? Ruto harĩa atũkinyithĩtie thaa ici, na nĩguo twagũthurire na gĩtĩo na wendo mũingĩ, o Ngai ũrĩa wonaga matu-inĩ arotũrĩhĩria tondũ tũtingĩhota kwĩrĩhĩria. Twakũhũtigĩra Ngai na twakũhoera Ngai, na nĩ twauga nĩ one term, wake kana wage gwaka, one term. Na mimi nauliza nauliza nikiuliza na roho safi. Ruto, ulisema kwamba watu wataishi kwa amani na upendo. Huo upendo uko wapi ambao kila siku unaimba unakwenda kanisani kuabudu Mungu? Ni Mungu gani huyo unamwabudu kwamba hauonei binadamu wa kawaida huruma? Na wewe ambaye saa zote unashinda kanisani, ina maana umejifunika na hijabu ya Mwenyezi Mungu na hali unaua watu wengine, kwa sababu hii ni kuwaua hawa ambao wanafanya kazi hapa Komba. Mtu ametoka mbali anakuja kutafuta riziki yake ya halali, hamuibii mtu yoyote. Amekuja hapa ni karibu na mto, anafanya kazi yake, anapata shilingi yake 300, anaenda analipa renti yake, mtoto wake anakula, mtoto wake anasoma. Wewe ni binadamu ama wewe ni mnyama? Hata ule mnyama wa msituni ako na imani. Ujaona kama simba inasaidia binadamu? Wewe ni binadamu wa aina gani? Na wewe ni wa wapi? One time Ruto, na Mungu atakuona. Mungu ndio kazi, kazi tumekuacha kwa mkono ya Mungu. Kama vile unaenda kanisani kujificha na Mungu, na huyo Mungu vile unajificha na Mungu, na huyo Mungu ndio atakutoa. Huyo Mungu wewe unajificha kwake, ndio huyo huyo Mungu atakutoa. Na ujue kiongozi mwema ni yule anaangalia watu wake, lakini wewe sio kiongozi. Tulikuchagua na roho moja na tutakuangusha na roho moja. Sema kitu. Wewe sawa. Mwingine anaongea kila. Sasa asante, asante, thank you. Thank you, thank you. Asante. Rĩu nĩ mũkũyona kũu. Rĩu kwanja we no nginya ũtĩre. We no nginya ũtĩre. Eni eni. MC mwenyewe. Sawa. Yeah. Sasa to the world and Kenya, especially Nairobi, me youth from Eldoret. Sasa serikali iache ujinga. Kama watoto wenyewe sisi, mimi nikizaliwa tuo tu, mtoto ungemtuma hata sigara. Sai mtoto chief, wakati wangu nikizaliwa mtoto ange randaranda. Sai mtoto analala kwa street. Serikali haisaidii hata mtoto. Sasa sisi watu wazima ni kutuua itatuua. Sisi na ma-Gen Z, sisi age ni kutuua itatuua. Mi kitu sipendi ni vile serikali iwezi hata mtoto mdogo kama huyu anakaa mchafu kwa street, ajue pa kukwenda pa kutoka. Kitu ingine, watu wa Nairobi especially wa Kenya hawana maplots, watu wa kurent, ona vile wakivunjiwa hapa si makwao. Sisi wa Kenya tunapitia shida na umoja ni nguvu. Alafu kitu moja, sisi wote ni binadamu, tutakufa but hakuna vile tutakula hapa shida hapa duniani. Hata kama Mungu alisema tutakula shida, Kasongo ajue hivi, pesa mfukoni ama one term. Wao wana celebrate, si tunaumia. Haya, kitu moja ni hivi, hawa ma-Gen Z wote siku hizi wanakula jaba na wanavuta sigara. Msiogope serikali. Kasongo atusaidii. Hizo machuma ziko kwa jeshi na magari hizo mnaweza tupea. Unaona vile tunahangaika huku juu ya shida na pesa. Sasa mjue hivi, si Kasongo peke yake, wanasiasa yoyote wasiposaidia hii nchi na vijana, watu wang'are, wakuwe smart, wavae nguo za duka. One term. One term. Serikali kila mwaka ihakikishe inasaidia mayouth 200 Sawa sawa, asante. ama one term. Yeah, asante. Thank you. Pesa mfukoni ama one term. Sawa, chonjo. Ah, sawa. Welcome, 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 welcome. Na inyuĩ ndĩmwendete mũno nĩ kwĩroragĩra. Ĩni, ĩni. Sawa.